Wahu Wakariithi ni atarĩirie ũrĩa akorirwo akĩona gĩkuũ na maitho mũthenya wa ũmũthĩ. She narrowly escaped death on her way home. Aumete wĩra na Wahu akauga tiga nĩ Ngai gũkorwo akĩmũhonokia. Tiga nĩ Ngai kũmũgitĩra ona ndagĩrĩ haha tondũma akiuga. It was a grave and tragic accident na ndĩngĩmũhĩtirie. Na Wahu Wakariithi agĩtarĩria ũrĩa mũtino ũcio ũhanĩkire. Nĩaugĩte atĩ ũmũthĩ akĩinuka. She did not have a personal car na koguo she used a matatu kũinuka. Na harĩa acukĩire matatu, it's a bit of a distance nginya mũciĩ kwao. Na koguo akiuga eterere nduthi. No thutha wa ndagĩka ta ithano ũguo atekuona nduthi. Ningĩ akorwo akĩona atĩ ahũrĩre MacD oke amũgĩre. Na Wahu wa MacD etereire rĩu gũkorwo akĩgĩrwo. Etiranya na gĩting'i etereire kũgĩrwo. No ningĩ acoka ona nĩ arahia mũno. Na across hauma na handũ hauma na gashelter tũmabati ũguo. Na ona akĩre athi eyũwe ho. Na ndagĩka yake gũkorwo akiuma gĩting'i-inĩ. Athi hau hangĩ hauma na tũmabati. Mũtino wa ngari wakorwo wa kũhanĩka. Kikari kĩ breakdown. Gĩoka kĩgũthĩte gĩting'i kĩu Wahu wa MacD egwĩtiranĩtie nakĩo. Wahu Wakariithi akiuga ma nĩ Ngai wamũhonokia tondũma. If she was still standing hau gĩting'i-inĩ kĩu, madangĩahonoka. Tũngĩraria ndeto ingĩ mũthenya wa ũmũthĩ. No akauga Ngai nĩ akorwo akĩmũhonokia. Tondũ agĩtarĩria atĩ breakdown ĩyo ĩkũgeragia gũthema kũgũtha ngari ingĩ nĩ ta ĩgũtete mwerekera. Na koguo kũgũtha gĩting'i kĩu was the only solution nĩgetha gĩting'i kĩrũgamie ngari ĩyo. Na ngari ndĩgagĩkorwo ĩgĩcause even more damage. No horo hau nĩho Wahu Wakariithi ekũrũgamĩte. A minute ago na koguo koro aumoho madagia tigana na akauga ma aihuritwo ni gikeno kinene muno na thanksgiving na gratitude kuri Ngai ni kumuhonokia akauga ma ucio ni Ngai wa muhonokia ona nginya ma ni akoro agiita maithori maithori ma gikeno agitariria uria guthire na mbere akiuga ma she was just a minute away from death no Ngai ni akoriro wa kumuhonokia koro madane ciria aume hau aume gitingi-ini kiu egwitiranitie ethe handũ hangĩ ha kũrũgama she would be no more no ma Ngai ni akoro wa kumuhonokia na mafans ake thutha wa kuigua rũgano rũrũ rwa Wahu wa MacD makoro makĩyumĩria gũkenanĩra nake atĩ Ngai ni akoro akĩmũringĩra kĩama na ona DJ MacD akĩmũmĩrĩria makiuga glory to God baby wa mine onake agĩcokeria Ngai ngatho cia mwanya mũno ni kũhonokia Wahu mũthenya wa ũmũthĩ na Wahu got home safe no akiuga no nginya angĩshare story ĩno as a testimony no nginya angĩashare na mafans ake akĩmera ma ũrĩa Ngai wako akorwo wa kũmwĩkĩra mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa ma akorwo akĩona gĩkuũ na maitho but she is safe and sound na akauga ma thanks to God ni kũmũhonokia na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.